Wĩ haraihu ũkuona tarĩ iria kana ndemu yenjetwo haha, no ĩno yothe nĩ mĩgũnda na mĩeri mĩnini mĩhĩtũku mĩgũnda ĩno ĩragemetio nĩ ũruru wa irio, no ũgemu wa kĩroto kĩa magetha mega ũninĩtwo nĩ mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura matũũra-inĩ matiganĩte. Gũkũ tũrĩ andũ tũrĩmaga ta niĩ mũrona haha ndĩ mũrĩmi ndĩna indo nĩmaga gũkũ na ngatwara thoko ya Rũirũ ciothe irabunĩkirwo nĩ maĩ harĩa. Nĩ nĩmaga nyanya ngarĩma ngaita tuta cia indo ciothe irabunĩkirwo nĩ maĩ. Gũkũ nĩkuo tũrĩaga gĩa kũrĩa na ciana itirĩ kĩndũ ironire gĩa kũrĩa marigũ mothe nĩ momũ gũkũ nĩ mũramona. Ĩĩ. Aikari a Kĩbicoi makoretwo na thĩna ũyũ o hĩndĩ ciothe kwaura, no mwaka ũyũ nĩguo marauga ũmareheire hathara nene, no mageria mao ma gũkaya mathamio nĩguo mahote kũrĩma makĩringa ihiga, hau kabere marauga manaheo mĩgũnda ĩngĩ ya kũrĩma no magekũĩra yagairwo na njĩra matamenyire. Commission ĩrĩa ithurĩtwo nĩ rais cia gũcucuria cia gũthuthuria mĩgũnda ithuĩ thĩinĩ wa Komothai Kĩbicoi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũthithi ĩtũmwo kuo yũke yone thĩna ũrĩa tũrarĩrĩra wa maĩ maya. Na ciana citũ kũhũta tondũ nĩ ciagĩkoreirwo nĩ maĩ na marigũ. Rĩu mang'etheirwo nĩ ng'aragu kuona matirĩ na irio mĩgũnda-inĩ na oho makoretwo na thĩna wa kũrĩo nĩ rwagĩ rũrĩa rũciaranĩire maĩ-inĩ maya. Rwagĩ rũrehaga malaria, ciana nĩ irarwara malaria, koguo wa mbere nĩ tũrenda thirikari ĩingĩrĩre haha ĩtũteithie nĩ ũndũ wa maĩ maya. Ta niĩ ũthiũ ndĩna thundo nĩ kũrĩo nĩ rwagĩ. Rwagĩ nyũmba ndũraga ndĩrũhũraga na gĩting'oe kĩa ng'ombe. Mwaraho ũyũ no ũcũngĩrĩirwo nĩ maĩ ma barabara kuonererio mĩgũnda-inĩ yao na marenda ũthuthuria wĩkwo wa arĩa megaĩire mĩgũnda ĩrĩa mahetwo nayo thirikari ĩkinyũkie ikinya rĩa kũmakwamũrĩra maĩ maya mathenge mĩgũnda-inĩ yao. Barabara igĩthondekwo kwenjirwo karabati igĩikũrũkio gũkũ cionereirio gũkũ na he karabati ĩmwe ĩ haha mwena ũyũ wa Mũthithi na he ĩngĩ harĩa harĩa hau yumĩte mwena ũrĩa wa Kandogo. Ĩitĩrĩire maĩ kũ? Maĩ macio maimaga Kĩbicoi, makaima thukuru ĩno mũrona haha ya Kagema, mothe magoka kũndũ kũrĩkũ? Na marĩa mangĩ magĩikũrũkagĩra mĩbutĩti-inĩ mothe. Ithuĩ tũngĩona rĩu tũheo handũ tũngĩhota kwehererio thĩna ũyũ wa maĩ maya rĩ, meherio, meherio haha. Onokorwo matigũkĩeherio mairigicĩrio ĩ, thirikari ĩkuoete gwĩ kwao. No ĩke ũrĩa ĩngĩkĩenda na. Mĩaka ĩtano kĩrũmanĩrĩrio ene mĩgũnda ĩno matikoretwo makĩrĩma na matiganĩirie mĩgũnda ĩno nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ. Rĩu makĩũria thirikari gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo gũcokereria ũrĩmi mĩgũnda-inĩ yao, kuona ona mwaka ũyũ matietereire kũgetha ona kĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbicoi, Gĩthũngũri kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.